Ni uyu. Ekainde mukuru atia. Riu no radio horo wa ekana. Karibu sana. Asante na shukuru Francis, ni dake na muno na nituriega. Tutire na uru na maundu ni mega. Githunguri kwero atia? Githunguri ni kwega no riua ringi na rukunguru ingi. No ni kwega kwina thayu tondu iria rito o haria watutigire no ho turi no ni tugongereire production. That is very good. Na nini ngwenda ku declare interest ni de interest kuria Githunguri ni njui haria Githunguri township ni njui Mr Mbogua na timu yo guothe yes erika iritu wako karatho getagwo Nyambush yes one na ni ndirakire muciari ona ni ndirari muciari ona ni thukuru ini ucio he kairitu da adopted standard 6 na nikararikirie thukuru ini ucio. And I thank God we are moving. You know, diraga twarithia riu GFK form 1. Koguo I am happy to be here. Na umuthi tukiaria horo wa kahua. Karibu. Yes. Duncan Mathenge. Yes. Mbunge wa Korea Njiri Town. Yes. Horo wa matuko. Ni mwega muno. Tutire twa cemania ugo one on one. Tutire twa cemania njungwa-ini ici cia mohoro. Umuthi ni muthenya wa mbere. Karibu. Na ndi mukenu ni ngatho ni undu wa kuhe mweke uyu. Na tondu ndaigua mwaria cia githomo ri. Na nie muthenya wa rucio okay na wetatu tugatinda na andu a Nyeri ngimahe basari cia githomo na ndiraheanira thiini wa sub location ciothe 26 turi na giikaro thiko icio ithatu tukiuga ni mwana uriku tukuhe basari ya fithi ya mwaka mugima ni uriku tukuhe nuthu na ni uriku tukuhe tunina nini kuringana na uria andu marora matura-ini ri marona na makauga kuria ni kuhinyiriruku muno makiria ukira guku kungi ututeithiririo cio ri ona ithuĩ no atwaura murigo. Very good. Nigetha ndugagitigwo na heno mheshimiwa Gathoni ri dereti ya basari na ndona andu ingi muno taru wiki ta igire ithatu guo yes tu message uraikĩrio oi kana gaka gatire kara report kana gaka gatire kara report kana gaka nikahetukite gatire kara thi cukuru dereti no igathira atia? Ndigwiciria ni guthira na ihenya bwana Gacuri tondu mathina no maingi economy no ndathi na mbere na kurituhira andu koguo ndereti ya gukorwo ati andu ni marenda kuheo uteithio wa mathomo ni uhoro uguthonganga kidogo nginya twambe tucokereria economy uguo muheshimu areka DMM areka kuria Nyeri niguo ndirekire Githunguri na gutire kuonekana uguo Githunguri ati ndirathiaga polling station ngeta andu aria maikagiria polling station iyo kura hau magoka makabe makahe ciana ithano o polling station iria moe ni cia micii mihatiririku muno mwana wa university mwana wa middle level college mwana wa secondary boarding mwana wa day na mwana wina wathe o polling station ciana icio acio ngasi maikira under full scholarship ni kuga ndiramuthomithia kuma hari ari nginya ariki riu yake tugacoka tugakihuria form gutire mundu okire kiharo wainukire ataihuritie form riu ni hindi ndirakimandikithiria ceki ciari kandigo kimatwarira but the problem is Gacuri ni riria ndathomaga ndi Githunguri to thomeire Githunguri kuria Komuthai uhoro uyu andu guthiaga kwa mujumbe kuhoya mbeca gutiari tondu andu ni mari kanyamu ni kwari bia cia kahua nyingi muno ni kwari iria cia mbeca cia macani nyingi ni kwari mbeca cia iria na hindi ria economy riu ria indo icio ithatu riokira andu acie varu aria marara line riu ndagika ino makihoya basari maturaga migunda koguo horo wa kuhoya heiti na baria heiti na hindi ndiari ku koguo ri ndirona tugithengera kaundu gaka ka basari for now nginya twambe twikire majira thiini wa sector icio cia nyitiriire micii sector ya kahua macani na iria na kuria kungire makadamia itoru gukire kundu Embu kwina makadamia mucere twikire bebe kuria ikuraga tucokie utonga witu matura-ini na thirikari ingiaga kugia na mibango miega na ndiraritie bunge last week ndiroiga he ministry twathairirie kana twahunyurire tukimiagira kiene na ministry ni yagirwo ni kurorwo na hinya muno thini wa bururi uyu Ministry of Planning tondu Ministry of Agriculture cannot manage kwifangira wira matari na ma experts me thini wa economy ria planning nigetha twiragwo you need to do this for you to do this mathafu ma indo na adu. Thank you. Riu ri tuheaga data ria tuheagwo kuria institute na ya statistics ya population Kenya National Bureau of Statistics. Yes. No tutitoka kuria andu acio matuheaga data yo atiriri ni andu aigana for example mangi afford gutwara mwana national school tutambite guthondeka fees ya national school
ni andu igana bururi uyu mangi afford gutwara mwana university private tutambite ku declare help iri heaga ciana cia university mbeca cigana atia koguo Kenya ni tukunindi tucoke drawing board Francis right Mheshimiwa Mathenge ke tondu Mheshimiwa Gathoni ni ahutirie ro haure ke nyingire ro haure Deretino ona tutana igira cia kahua economy generally taru ndonaga andu makinegena kuria mitandao ine na kurugucio na inyuĩ murakionaga andu makauga how comes matura mangi county ingi maraheo basari besha nyingi marahota guthomithia nginya ma university ja wa bururi no andu itu maraheo ngirici igiri ithatu ciathie muno ithano kabunge mutangigicokanirira kirima na kuria kungi muge ona ithuĩ nĩtuongererwo kanyamu nĩtũrarĩrĩria mũno ngũtua mĩario kidogo ndu ino ni nyumba ya icirĩro maundu mamwe tũraigire tũtigũcoka kwanĩrĩra tũtiranĩrĩra mũno nĩ wanyita we tigira hau no o hau ri tigira hau githomo bwana Gacũrĩ bũrũri ũyũ ri thirikari irauga atĩrĩrĩ githomo kiria itaga basic githomo gĩa primary kia muthingi na gĩa secondary nginya form 4 bũrũri ũyũ ri gĩtirĩ marĩhi na no nginya mwana wothe athome uguo niguo watho ugite ni tucokanĩrĩrie mbeca cia githomo gĩkabu kĩmwe twikire mbeca cia guthomithia mwana wa Kenya wothe githomo gĩa primary na gĩa secondary nginya form 4 arĩkie gĩtarĩ marĩhi ona korwo nĩ kĩandĩ mũciari ũrĩa ũrĩ na ũhoti ongagĩrĩre gũtwara mwana wake boarding akariha boarding no tondu watho wa bũrũri witũ ugite mwana wothe wa Kenya athome githomo no nginya athome nginya form 4 nitugikire mbeca cia kuigana basari kwaragara-ini ri thikũ icio ithatu ngũikara Nyeri ri na ndiũĩ mũhecimwa araikarire thikũ cigana ndaikarire 5 days thikũ ithano yes nuona maundu maria ingireka bunge ma bũrũri ri magukorwo magĩkwo no na nĩ ũkora atĩrĩrĩ kiumia gĩkĩ wahota gũkora abunge haku makiria manuthu ri marĩ matũra-inĩ makiheana basari no ũcio tiguo wĩra ũrĩa twambire tũgĩthurĩra mũbunge nginya katiba-inĩ no nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marĩ bũrũri-inĩ ri no nginya twĩke maũndũ maya nĩ twĩke ministry ya planning itwire githomo gĩkĩ basic kia muthingi bũrũri ũyũ nigetha mwana wothe ũciarĩtwo bũrũri wa Kenya athome kũringana na watho ri ici nĩcio mbeca iria irabatarania twĩkĩre thĩinĩ wa thukuru ũndũ wa kerĩ tũrenda matwĩre nĩ kĩndũ gĩtagwo uniform na thogora wa uniform tondũ gĩtuĩkĩte kĩhingo kĩerũ gĩa kũgiria mwana wa bũrũri ũyũ athome kĩndũ gĩa gatatũ irio cia muthenya thĩinĩ wa thukuru right Kiure director ya githomo ndingithire tungimethiriria haha igathira rucio na ndirorite kiuria kuria bunge actually kiuria ndira na motion last week na motion wakwa ndirendaga thirikari ithondeke a government policy ya go standardize uniform go standardize uniform ni kuga atiriri reke mathukuru maitũ magie na uniform cia thogora ũmwe uniform ĩrĩa ngũgũra Kiambu Gĩthũngũri noyo muciari wa Machakos kugura na noyo muciari wa Turukana kugura to design gitambaya kihanaine to design price ihanaine ciganaine na if possible to design marangi megukorwo me uniform ite nikio uniform itagwo uniform uhoro yo gutwikaga Francis ati ndiratwara mwana thukuru ta he mwana ndirasponsire personally na mbeca ciakwa cia muhuko uracereirwo guthi form 1 kuria gwitagwo Cowboy Girls uhoro wa gutwikaga ati ndatwara mwana ku ona demo Samaria mwema ni ndiraremwo ni kuherehira mwana fithi ni tondu no muhaka thie haria thukuru iyo irenda ngure uniform na ngure thogora uria ma dictate uhoro ucio ni tumite ciana nyingi muno Francis remwo ni guthi form 1 mucio ni wakwa by the way uracangirwo ni abunge hakuhigana ria kindu kuria bunge the whole of last Wednesday muthenya ratu tukoragwo na private members bill na mucio ni ucio ni ndirenda urumirirwo otwike government policy tondu tutire policy on uniform Francis mwana wothe wigagira guthomera nursing ri Kenya Medical Training College mekagira uniform ino kana ni ya Machakos
kana nĩ ya Mombatha kana nĩ ya Naikuru kana nĩ ya Nairobi Uniform nĩ ĩmwe kĩrĩa gĩtũmĩte tũ standardize ũguo nĩgetha rĩrĩ arutwo aya makĩingĩra Kenyatta thibitarĩ gwĩka duties rĩ makamenyekaga nĩ arutwo a medical training college na uniform ĩyo rĩ mwana wakwa ngĩtwo Machakos kana etwo Mũrang'ari no ndĩmĩgũre gũkũ Nairobi tondũ nĩ njũĩ nĩ rangi ũyũ na gĩtambaya nĩ gĩkĩ na nĩ itumagwo ũũ nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga tũtuĩke atĩ kũrĩ arĩa marekĩra mabiriri ma ngiri 20 kũrĩ angĩ marekĩra tũgoti twa ngiri koguo nĩ ndĩrenda ministry ya gĩthomo standardize uniform na come up na the ceiling figure ya uniform Kenya thoko nĩ tũkũ design kĩnatha kana nĩ mũbuto tũkorwo na specific pricing nigetha horo ũyũ wa makatero ma uniform uthire na aciari mahũthĩrwo ni gĩthomo tondu ciana nyingĩ ndĩrakwĩra ndagĩka ĩno Francis kũrĩ mwana wĩtĩtwo boarding school kũndũ fithi nĩ ekũhota mũciari no uniform igatũma mwana ũcio ona uniform irakĩgĩa mbeca nyingĩ gũkĩra fithi na ndiũĩ kana nĩ mweshimwe nĩ gũkwĩra ũrĩa niĩ ndĩrona gwakwa Gĩthũngũri 90% of our children 90 arĩa niĩ ndĩronire manjihũrĩria bursary form 90% me day school why tondu mũciari arakwĩra mwana etĩtwo Nyandarua no ndangĩ afford mwana etĩtwo Meru ndangĩ afford what are we going to do kana mũkenengere NYS makĩmũtumĩre uniform whatever it is no kuhoteke nĩkĩ kĩngĩgirio mũthĩ rĩ NYS ĩtũtumĩre uniform ĩratuma uniform cia jeshi cia borithi no cia ciana uniform ya thukuru Kenya thagacũrĩtwo ekĩrire nawe ningĩ ona to mwaka tũthi kwa NYS Francis Mateiras makĩihũrĩte shopping center gwitũ niĩ ngĩthoma ndĩkairĩtu kanini rĩ tũtiatũmagwo tũthiĩ Thĩka tũkagĩre uniform tũrĩa ndĩrona aciari magĩtũmwo thikũ ici wathiaga harĩ stair ũrĩa wa hau hanyu hau harĩa gathiro-inĩ shopping center agagũthima Kenyatha agagũthima uniform ũgatumĩrwo horo gathira nĩ tũcokiei uniform matũra-inĩ itumagwo nĩ Mateiras maitũ magĩcagi tondũ niĩ ngĩtuma uniform rĩ na nĩ hanaine na ya Machakos rĩ ona mũndũ ũrĩa wĩikaraga harĩa Thĩka na nĩ wa Machakos agakĩgũra uniform yakwa agĩthiĩ kwao because it's the same mutimia ũrĩa niĩ wandumagira uniform ngĩthoma rĩ tũmwĩtaga nyina nyawĩra wa mahu ono mũthĩ arĩ muoyo nĩ andirikanagia we niĩ nĩ niĩ ndagũtuma mheshimiwa ndũkahĩtũkage niĩ nĩ niĩ ndagũtumagĩra kĩbandĩ kĩrĩa wathomire nakĩo no gĩthoma na gĩthomo gĩgĩthomeka no woigire atĩrĩ no mũhaka ũhĩndĩ ũtũtumagĩra uniform wariama haya rĩu rĩ nderetio nĩ njega mũno kĩo ndakwĩra ndĩngĩthira tũcoke kĩrĩa gĩtũrehire ũmũthĩ ko kazi ya kahũa hega comment thomire handũ na nĩko ngwenda kwanjĩrĩria nderetio nako he mũndũ njĩrire atĩrĩrĩ Francis amwe arĩmi arĩa makũragia kahũa rĩ ũmũthĩ ũmangĩũka Nairobi maingĩre nduka iria ciendagio kahũa ti aingĩ mangĩhota kwĩgũrĩra gĩkombe gĩa kahũa ndaigua ndamaka ndiũĩ kana nĩ muonete ũguo caucus-inĩ yanyu it is true wauga moke Nairobi marutĩte tigiti kũ okay tukĩanjĩrĩria hau gwagĩthũkire wa mbere nĩ thengio nĩ gũtũnyita ũgeni thĩinĩ wa ceceni ĩno twendete mũno ya Inooro na nĩ thengio nĩ tondũ wa gwĩciria ũhoro wa arĩmi a kahũa wa mahe mũgambo tondũ arĩmi a kahũa mathirirwo nĩ mayũ makũruta wĩra nĩ ũndũ wa kwaga mũgambo wa kwĩyarĩrĩria na nĩ thengio mũno na wĩkage oro ũguo thutha wa mĩeri 3 ũguo ũgatwĩta tũkaria tũkaheana update Inooro rĩ kũrĩa bunge thengio nĩ ndagĩtũraga gũkũ nĩ njũĩ nĩ mwendete arĩmi mũno kũrĩa bunge nĩ twĩbangĩte twĩ ta arĩmi a Jumbe arĩa mathurĩtwo kũrĩa gũkũragio kahũa na ngatĩĩka mũno ngatuĩka chair lady wa Ajumbe acio 79 rĩu nĩ ndonire harĩ na erĩ mareyongereire na ndina senators ana senator Madago senator Karungo senator Methu na gũtuĩka Methu kwa gũtirĩ kahũa no gũtirĩ mũcemanio wa kahũa gagaguka tondũ aranjĩrire nĩ arenda gũthoma maũndũ ma kahũa nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ahetwo kũrĩa Senate koguo nĩ okaga na twĩna senator wa Matinga na wa Mũrango wa kũrĩa Kĩrĩnyaga Aaron Cheruiyot na gwake nĩ Kericho ndirĩ ndamuona mũcemanio-inĩ no gũkorwo hinya gũka abunge a Kericho abunge a Kericho twĩnao nginya Kipkelion East and West twĩna Jumbe kũrĩa Kakamega twĩna Busia twĩna Baringo na twĩna Trans Nzoia yothe na twĩna Mount Elgon na Ikamba ona Ikamba-inĩ twĩnao thank you na nginya Taita Taveta very good rĩu rĩ Ajumbe acio othe tũnyitanĩte ũguo rĩ tũnyitanĩte nĩ mathĩna tuhana karũgano karĩa keragwo atĩrĩrĩ mbogo itikaraga hamwe nĩ kwendana tũtikarĩte hamwe nĩ kwendana nĩ mathĩna o marĩa matũmaga mbogo cikare hamwe tondũ no citharũkĩrwo anytime rĩu niĩ ndĩ ta chair lady wao nĩ ngoretwo ngĩka mĩcemanio mĩingĩ mũno ngĩmatongoria nao magoka na maũndũ maingĩ mũno ma kahũa marĩa maratũma twende nginya ũke ũtũhe kamweke twarĩria andũ aitũ
tondu Francis niĩ rĩrĩa ndathomaga ndikairitu kanini niĩ nderetwo na kahũa na gwitũ o mwaka kahũa kaheanwo mbeca mĩaka-inĩ ĩyo ya 80s. My grandfather agũraga Chevrolet njerũ na nĩ athiaga na mbere na mĩako yake ya mahiga, akĩte nyũmba nginya Mathare, agaka nyũmba kũrĩa tũikaraga, nyũmba cia mahiga, na gũtirĩ mũciĩ wa itũra ritũ ũtakoragwo na kamwako ka mahiga karathiĩ na mbere. Ciana citũ ciathomaga gũtarĩ harambĩ tondũ nĩ kwarĩ kahũa. Francis, ngwenda gũkwĩra ndagĩka ĩno tũraria nawe, DMM no akwĩre ithĩ iria ciarĩ kumo mũno ciarĩ kahũa kaingĩ mũno rĩu nĩ njie, ikaiwo infrastructure, ikaiwo mabati, ikavandaraizwo nginya macini cia gũthĩa kahũa tondu urimi wa kahũa nĩ waharaganire. Na kĩrĩa gĩtũmĩte kahũa kau gakinye hau nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ gĩtagwo political goodwill. Ũhoro wa ateti na atongoria bũrũri kwaga gũcaĩra mũrĩmi, kwaga gũthikĩrĩria mũrĩmi na kwenda mũrĩmi, tondu ngĩaga kũmũthikĩrĩria no mwende nĩ ũkũmũnyamaria. Rĩu arĩmi a kahũa matuĩkire andũ a kũnyamario, na nĩkĩo waigua twakũria atĩrĩrĩ, ũroiga mũrĩmi oke Nairobi kũnyua kahũa, fe angĩruta kũ? Angĩruta kũ Francis angĩkorwo kilo ya kahũa ndĩrakinyia nginya ciringi 30? Angĩruta kũ angĩkorwo ona icio 30 handũ ha mũrĩmi arĩhwo thithino yake arerwo nĩ ciarĩha mathirĩ, atoĩ nũ woire, atoĩ nũ wacainire, atoĩ woirwo gĩtwarwo kũ? Mũrĩmi angĩũka Nairobi kũgĩra kĩ angĩkorwo ũtongo ũrĩa wothe arĩmi macokanĩrĩirie under KPCU nĩ woirwo? Mũrĩmi angĩkĩona kanyamu atĩa angĩkorwo ũtonga wao wothe ũrĩa manathondeka magekĩra mabengi-inĩ handũ ha dividend ciao imakinyĩre rĩu ũkũrũ-inĩ wao? An example, he mũthuri tũrathikire kũrĩa gwitũ Gathirũ-inĩ wĩtagwo ithe wa Gacaũ, tũmwĩtaga ithe wa Gacaũ kana Mwaganu wa Kuria. Mũthuri ũcio nĩ ũmwe wa arĩa manaceha kahũa ndĩkairĩtu kanini mĩaka yothe, atũrĩte acehete kahũa. Thithino yake hĩndĩ ĩyo arĩ na megutharĩ nĩyo yatũndĩrirwo bengi-inĩ shares cia arĩmi a Kiambu nĩgetha makaheagwo dividend makũra. Mũthuri ũcio nĩ arakuire last week but one, Francis. Na nĩ ndathire Macakaya ndaiguire kũrĩra, ndakora atĩ gĩkundi kĩa Macakaya kĩoigaga ndangĩrahotire kwĩrĩhĩra mbirũ ya thibitarĩ ngiri 25. Kinyeroro hau. Just hold Very on sad. there. Hold on hau. Very sad. Tekere tobe tuhigure gatuka hani. Na ithe twendi hanini. Tucoke nigetha njuke he Mheshimiwa Gathoni arĩkie njoke njũrie DMM kana kahũa nĩ keru kati keru. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. Guku ni ukoragwo na aramu ya emergency. Hakorwo wina namba menyithia duothe. Peki yaku ne hithukire. Uisha. Ukiingira murango-ini haria. Hau makoe na mai mena dawa. Number 2, we always avoid visitors from outside. Nita munene. Did you know that malaria is a top 10 cause of death in Kenya, with over 10,000 Kenyans dying every year from malaria? And the reason being a mosquito. We believe protection and prevention is the best cure in the fight to end malaria. Mortein Doom, with its trusted formulation. It provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice.
Todo Dagmalans, we promise we deliver. Korewe Oyigetie Naizwe Makutano Phase 1, Victory Gardens, Ushindi Gardens, Kangudo Road, Matuna Malindi. Title deed Nenyumu. Mwere Nyamach Gera title. Rere Dagma Mena Mega title issuance na site visit. Ne Makutano Prime Gardens Phase 2. Okana Moyivia Murata Mudanyoyo Kwena Afaya Broti. Transport na launch in a free. Horavimo 0740 888 111. Kanam 0740 888 222. Dagmalans, we promise we deliver. Negotiate kana Korea Dagma Makena title Wadiku. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witowe wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito ria muhigirire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo uhonokie mbeca ukigita. Nituoye ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na Keyuri Faro Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Tropical Toilet Cleaner is a strong liquid toilet cleaner that cleans and removes even the deepest stains. Its powerful formulation kills germs, removes stains, and eliminates all odors. It works hard to keep your toilet clean so that you don't have to. Tropical Toilet Cleaner with triple action formula removes stains, kills germs, and eliminates bad odor from Tropical Brands. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire hari uheani wa title deed wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya werere daika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni na guthogora ni shiringi 120 ukabuku na shiringi 35. Oho daika 15 kuma Matu Town tuina Matu Shani Gardens haria tuina special offer ya shiringi 100 na kuna Nyuki Furaha Gardens daika 20 kuma na Nyuki Town hakuina Jua Kali Shopping Center thogora ni shiringi 300. Marihima ya more than hamwe na title deed na no tusherero iro Town BD House gorofa ya 3 kana uhure thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Karibu kwenye sherehe ya Shabiki.com. Hapa home of jackpots kuna buffet moja hatari utafurahia. Weka jackpot bet yako na stake of choice. Yes, cheza jackpot kuanzia shilingi 5 ya QJP, 8 bob kwa Premier League's jackpot, 12 bob kwa Midweek jackpot. Ikifika 20 bob ni Shabiki jackpot mbao. Whatever stake you have, Shabiki.com has you covered. Cheza kama wewe. Tembelea Shabiki.com ujiserve kiasi chako. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Mheshimiwa DMM, Mheshimiwa Gathoni, dena 703 messages. Daika icio tukoretwo haha uguo. Icio ni ira ciroria maundu ma kahua. Tigana ici cia andu aria maratuma ngeithi awapa. Akuria banana wachana. Akuria tigana awapa mayani tu cio gutuma. Ihi mugeithie tu tondu ni my friend. Ni my ni njoi njero gwajana. Nikio raigwa ngimuikiria uguo. Ona kanori wa mbuguri. Na ni mundu wa matatu ri. Arakwira areciria kwendia matatu acoke kahua ini ukoroke na mwihoko. Kekabe kagere acoke. DMM, he mundu atuma message haraiga atiriri. Abuges yori. Mere no story me nacio. Koro me serious na maundu ma kahua ri. Kama tangeba matwire ni atia gegwika nigetha kagie mbeca tondu na hau mbere hanagia na makokases maingi. Kwanagia na makokases maingi. No hari utiganu. Nie ndi mwana wa murimi wa kahua. Muthenya wa ira ri ndirari na mucie kwa maitu na ranjira ta thie tondu ndirakuonire thoko-ini ya kahua wone kahua gakwa ni ndiracehire na wakorwo ni uiga gutikuoneka mbeca ri ujo undihe mbeca iria ndirarihire mundu ucio urajeheire kahua
mutumia ucio Gacuri ndacoka muciĩ ngũmwĩra atia na itura rĩakwa rĩ ndĩna maitũ ndĩna tata ndĩna mama ndĩna baba mũnyinyi ndĩna baba mũkũrũ ũguo niĩ ndirarĩrĩria mũndũ itoĩ ndirarĩrĩria mũndũ ũnjũĩ na rĩtwa ũranjũria kĩũria kanjĩra mwana wa niĩ nĩkĩo twagũthurire twĩna ũtiganu tondũ rĩrĩ history-inĩ ya Kenya nĩ ithuĩ ambunge a mbere arĩa marathire thoko tũrerorera kahũa ka maitũ gakĩendio tũrerorera kahũa ka andũ aitũ gakĩendio nĩ andũ matoĩ mũrĩmi wa kahũa na matoĩ yo nĩ mũrĩmi wa kahũa na matarĩ na itina cia kahũa marũgamĩte harĩa kompyuta-inĩ wamoria kompyuta ĩno rĩ nĩ yaũ wagũrĩirwo nũ kana wagũrire nakĩ matingĩgũcokeria ũkamoria software ĩno rĩ nĩ yaũ mwene rĩ arĩ na ũhoti ũrĩkũ na hau thutha nĩ maũndũ marĩkũ angĩka na atangĩka ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ ũndũ wa gatatũ rĩ ithuĩ nĩ tũrona mathĩna marĩa bũrũri ũragerera nĩ twĩrutĩire kuona atĩ nĩ twaũra andũ aitũ mĩrigo ĩrĩa makuĩte gĩtonga gĩa kahũa rĩ tondũ kahũa thĩinĩ wa thĩ Gacũrĩ rĩ gacindĩtwo no betũrũ harĩ thũgũrĩ ya kahũa thĩ ng'ima wathiĩ kũrĩ andũ arĩa makoragwo na maguta rĩ nĩmo masheik nĩmo makaga Dubai nĩmo maraka Qatar no mũrĩmi wa kahũa rĩ no mũtirima ekũnjĩte mũgongo na kĩrĩro ona ciringi 500 ndangĩhota kwĩrĩhĩra kandi ya NHIF na nĩ mũrĩmi wa kahũa kanyuagwo nĩ ma president mathi kanyuagwo nĩ anene kagũragwo na thogora nĩ ũndũ wa mũcamo nginya gagetwo speciality niĩ njĩtĩkĩtie ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ ateti arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa kahũa thĩinĩ wa mbunge na arĩa maratongoria bũrũri na ũririkane deputy president witũ rĩ mũrũ wa nyina mũtigaire Nderitu rĩ niwe wa mũteti wa mbere ũrĩa wambĩrĩirie kwarĩrĩria ũhoro wa kahũa niĩ ndĩrona tũrĩ na hinya mwerũ na wendo mũnene wa andũ arĩa matũthurĩte na bũrũri witũ tareke ngerie gũgũcokeria kĩũria kĩu na njĩra nguhĩ mũno teka ũguo tathiĩ kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri ũrie aika akura a Gĩthũngũri kana nĩ monaga gathoni ithĩ-inĩ cia kahũa ũmorie kana gathoni nĩ acerete ithĩ cia kahũa ageta mũrĩmi magacira na akamenya mathĩna mao ũmorie kana harĩ kaũndũ gathoni areka ithĩ-inĩ icio karatũmire ithĩ imwe irarĩ na kilo 6,000 cia kahũa ũmũthĩ ũyũ nĩ makinyĩtie kilo 200,000 thutha wa gũthurwo mĩeri ĩyo ĩna Ngai ahete gĩtĩ kĩu nĩgetha ũmenye twĩ serious Francis kũrĩ na ithĩ irahingĩte gwakwa kũrĩa Komuthai na rĩu nĩ hingũrĩte na igacokia kahũa nĩgetha ũmenye twĩ serious Francis kũrĩ na ithĩ itũrĩte citunyĩtwo mbia ciacio nĩkĩo tũrathiĩte kũrũmĩrĩra mbeca kũrĩa thũgũrĩ ĩtagwo Nairobi Coffee Exchange tũrathiĩ tũrakora kũu nĩkuo mũrĩmi akanikagĩrwo akahara kahũa ka mũrĩmi koimaga mũgũnda gekega kahũa kanungi wega kahũa gathondeke wega gakinya kũrĩa gatanaingĩra kũrĩa thũgũrĩ ĩyo ĩtagwo Nairobi Coffee Exchange kũrĩa ũkorwo thakagwo kũrĩ hĩndĩ kahũa ka mũrĩmi ũyũ wĩtagwo small scale farmer gacenjanagio na ga plantation hamwe nginya hau mũrĩmi tondũ nĩ atunyirwo hinya wa kũrũmagĩrĩra kahũa gake agakinyia gĩthĩ-inĩ ndamenyaga nũ woya kahũa gake gathĩagĩrwo kũ karutagwo ngirĩndi ĩrĩkũ gathĩo mũrĩmi eragwo eterera nĩ ũkarĩhwo mbeca atakona tũrathiĩ kũrĩa na mũthuri ũyũ twĩna athuri angĩ we gĩkundi hakuhĩ 30 kũrĩa thũgũrĩ ya Nairobi Coffee Exchange tũrakora kwĩ mĩtambo ĩyo waigua ĩkĩgwetwo kũu mĩtambo ĩrĩa ĩtagwo na gĩthũngũ opaque ĩrĩa twathomaga hĩndĩ ya Supreme Court hĩndĩ ĩrĩa kwaroragwo ũhoro wa mĩhithanie
turoria ciuri tukoria atiriri riu tondu ni mwaikara ha ni murendia kahua ri murimi uria wi gathiru-ini ri uria wi kirura ri coffee factory ri eno hoti wa kumenya ni atia mwacira uhoro wa kahua gake hatiri nie ne thiete ithei cia gwakwa kuria Komuthai na riu ona mweri wena ndirathiriria guthie riu wodi etagwo ne thiete Komuthai na ngathie Ngewa ndenda ndi guthie wodi etagwo Githunguri na turacemanitie na athuri aria marugamiriri ithei icio ciothe na gutire githei itoragia kiuria mwendia kahua kanyu $25 kana $200 o gakunia ga kilo 50 ri ni murehagirwo maratathi ma thuguri mukerwo kahua kanyu kendirio arimi makanjira icio ni ndu gathoni uratwira na tukaga tukandikirwo na coka board-ini ino niyo rate yanyu mbeca ciendio kuria aria matumagirwo makaruta ciao magatumira angi makaruta ciao magatumira angi makaruta ciao igekinyira murimi ni umbuthi caucus ino twinayo twi very serious na ndirenda gukwira twi very serious tondu ni tuhetwo hinya ni president na tukaheo hinya ni bunge na tukaheo hinya ni deputy president. Haya DMM tondu no wagitariria na Gathoni ni atariria ni muronie Nairobi Coffee Exchange riu kiuria kiria murimi agikuria haha ri ni riu ni atia mugwika nigetha opaqueness yo kuhithania ku kurari ho ri riu kugie na utheri mundu haria Nyeri town Murang'a Kiambu kundu kuria guothe akamenya kahua karathi na mbere atia maundu matatu wa mbere ri mbeca cia thirikari ciekiritwo budget-ini na mbeca tuhe thirikari ya Kenya ihetwo ni World Bank igateithia murimi wa kahua itheiria mwaka wa 2020 World Bank yaheanire mbeca bururi uyu $1.5 billion cia thothaiti iria ciari na kahua kega getagwo speciality coffee ni turenda kumenya mbeca icio ciathire ku tondu ni cianengeranirwo thirikari-ini ni World Bank no nginya ikinyire murimi budget ya mwaka uyu turiri thirikari igikira ciringi bilioni 3.5 cietagwo Sherry Advance Fund gukinyagio muthiri no ciringi milioni 500 murimi akombeirwo bilioni 3 ri na niguo murimi wa kahua ahinyiririkite ri ararega mbeca agicaragia mbeca niki kiragiria imukinyire kuma hau budget-ini ya ministry ya agriculture ciringi bilioni 7 cia guthondeka mitambo ya kahua ithei-ini tondu muthiri aria matongoragia ithei ri mwaka ukihingurwo guo kahua gakikuhiriria gutuo ri mambaga makera murimi atiriri turenda tuhe rutha tuthie tukombe nigetha tuke tuthondeke thito tuke tuthondeke macini tuke tuthondeke mirafa ya kumithia kahua no igwa akerwo tugukomba tugagutinia no kuri na mbeca ciringi bilioni 7 cia thirikari itari cia kinya githei ona kimwe undu wa keri waingira wabici cia thirikari ministry ya agriculture kuri andu matoire mathiaga thabari o mweri ri mari Jeremani uyu ungiri mari America uyu ungiri mari Italy uyu ungiri mari Korea benchmarking ate gucaria thoko mundu uri uracaria thoko kuria umete gutire gitina ona kimwe gia kahua githomo kiria thomete gitikonie kahua riu turenda mbeca icio cia thirikari cia gucaria thoko ri cia mani wa thothaiti itagwo Mutheka Nyeri cia mani wa thothaiti ya Komuthai akoyo agathie gucemania na thungu kuu thoko icaragio hindi yothe riria Kenya irithiaga ku promote tourism twikiraga mbeca nyingi muno cia guthie gucaria athungu moke mikawa-ini na moke ithaka citu na moke Mombatha hindi ciothe thirikari irithiaga ku promote tourism ri ni turenda hagakoragwo na delegation ya guthie ku promote kahua ga Kenya kundu guothe. Right. Yes, Gathoni. Bana Francis waturia niki tugwika nigetha murimi atigage kuiguaga kahua gake karendirio $400
na kinyagirwo ni ciringi 3 kana 7 o kiro. Ni ndireciria riu ni hakinyite handu tucenjie urutithia wa wira wa sekta ya kahua. Before ndiganirwo kana itanariganirwo guo mheshimiwa wa gwetari, korwo twarora economy itu niki kirehaga mbeca nyingi thiini wa economy na twikirire uritu kiria kirehaga mbeca thiini wa economy na njira iyo mheshimiwa aragweta kahua kangiri na mbemwe. By the way, kahua karehaga gikabu-ini gia thirikari mbeca nyingi gukira tourism. Na niguo ekiragirwo mbeca kahua gega ike no menye ndagika eno ri we are just doing 43 metric tons per year. 43 na hindi turathite thi nginya twakinyaga 36 mwaka wa 2019 twari na 36 metric ton, but ni turehaga revenue nyingi gukira ministry ya tourism. In fact, korwo no twitikirio ri no tuge tondu kahua ni karehaga mbeca nyingi gukira tourism ri ni tuheo Ministry of Coffee. Noguo niguo Ethiopia yekire. Ethiopia yarorire niki kirarehe mbeca muno makiona ni kahua kao, magithondeka special authority ya kahua etagwo Ethiopian Coffee Authority. Under the authority magithondeka crops, tea and coffee, and that coffee niwe tumite Ethiopia ndagika eno itongio ni utonga ti maguta no matongetio ni kahua. Undu uria tukubatara gwika murimi Francis ni gwamba gutigirira murimi niwe most important, niwe wa bata muno hari value chain ya kahua. Ndagika eno murimi tuwe we bata, ndagika eno marketer niwe ukoragwo we bata. Ungiona ngari iria andu acio matwarithagia guku ri mawabici maria makite ri ni ukumenya uria ndiroiga. Turekire campaign ya bottom up, reke riu tucokie hinya bottom. Ndiroiga atia nigugie na ugaruruku wa watho wa society, tondu angikorwo he thu nene ya murimi wa kahua Kenya ni kindu gitagwo society. Tondu magucuragio 20% ya thithino ya murimi maikarire iteta ici o 20%. Murimi agetukura na mbura oigana na kibao, oigana kibao ni gia society. Society icio igacoka ikaremwo ni kumanage ithei, niguo mheshimiwa ikaremwo ni kuriha magwacimani. Tariu kuria gwakwa Komothairi ithei tirahinga ni kindu kingi, ni maheanire 20% no 20% iyo ndiracokerera kuruta wira wa ithei wa kumanage ithei. Koguo ngikorwo society ni iremetwo na ni cia twika thu ya arimi ni twambe tu review watho wa ma society tucokie hinya bottom kuri arimi. O githei ni gitikirio riu gicire ndeto ciakio, ni gitikirio kibange ndeto ciacio, ni gitikirio kahua kana karendio Jeremani kana karendio auction ya kahua, mbeca ikaguthaga account ya murimi straight. Hatari mundu raruta ona ndururu tiga urio hetwo wira wa kwendia kahua. DMM tugithie burekire tangitikiria hanini ndikariganirwo my brother ni undu wa gitumi kiu ri murimi nigethagie hinyari ni tuthie Ethiopia to adopt system area ya Ethiopia ihete murimi hinya. Murimi ari makahua gake karia thima ni kwarihagwo hatari njoherera kuringania njoherera kuringania na nikio rucio ruru rurakia Ngai atuhe favor ruru rakia. Twina mugendi tutanyite uratucerera guku bururi-ini kuma Ethiopia na nyititwo geni ni Deputy President His Excellency Rigathi wa Gachagua, na mugeni ucio wa Ethiopia roka gututara ni atia mekire tondu ni mekorire haria turi na nigetha magarwanio giothi kiu macokie hinya bottom up ri murimi wa kahua agie hinya ri na acokie mbeca ri ni atia mekire. Na ni ndikite muno ndita chairperson wa caucus ya kahua thiini wa 13th parliament ni ngakorwo mucemanio-ini ucio na ni ngwenda gatuhe kahinda kangi twarikia gucemania na andu acio Ethiopia na ni tugucoka tuthio Ethiopia iyo nigetha tuthie migunda tuthie ithei tuthie thoko nigetha tugiuka guku kugarura mawatho mamweri tukorwo tukimenya ni atia tureka. Right. Kuda ukuria kiuria gia coffee culture. No taru ngithi Ethiopia ria tona thie hingo ciothe korani marinya mwita coffee culture. Andu ni moyo horo wa kahua generally. No rukaingina guku gwitu nyonaga mundu utari ma kahua no tanyua kahua ndari wira nako. No ungirora maundu megi tourism oko ni athungu aria moka agendi no igua andu ni mari interest tondu ringi he mwanake waku waruta wira kambuni atua he mundu thondekaga tucitaga ate sculptures ringi ni ciendagio ku so
ti andu ingi mari interest na kahua na nikio hi ukuna gatari na agitation iyo nene tore ungiona kure Ethiopia maito ni murimi wa kahua na ndanyuaga kahua ucio ni undu wa mbere turenda kwira murimi wa kahua bururi uyu kindu giki we ukuragia ugathithinira no na nurathondeka ni gia kurio ni andu angi na kunyuo ni andu angi no we mwene ri nduri wa cama ucio ni undu mwe Ethiopia etucindeire tondu murimi wa kahua Ethiopia ri ni munyui wa kahua woka Kenya ithui kahua gaitu karia tunyuaga ni kanini muno kuri murimi wa kahua utari wa cama kahua ni turenda ari andu aitu bururi mambiririe kunyua kahua gaitu no ni tuyuria atiriri Francis niki gitumaga murimi wa guku Kenya aremwo ni kunyua kahua oithue no ithue twagite guthondeka mikakati ya gutuma kahua kau gacinirwo guku getagwo roasting gacinirwo guku na njira ya raithi na gekirwo maratathi na njira ya raithi na gacokio thoko tax regime ituri ni very unfriendly. In fact kiuge horera oro ugo tax regime na gikuo ni kugatire ni ndamemenya magoti maitu timega kiria weka ri na githungu ni jumping before the drum horera oro ugo ni guka ukuria cia magoti tondu teru ndoraga ukaigua ndona ndori mengi makinjira atiri kahona twendia ri by the time gale tukinyiraga ko kena kweherio tax mere mali horo wa tax ithondekagirwo bunge tacoka kuma buriki. Thank you. Fresh episodes now available on Viusasa. Makao. Munenga nusu ya shares. 50% Makao 50. Wikata ndila. Ngalieni ya kwa mia bai. Makani kando kiena la kuenesa. Na ukuja hivi. Kwani koko mia kwale. Mbeka. Mike. Nicha wisi kulunga na maisha makuki zekani. Waiki ndunisi. Waiki ndunisi. Pita na kuwende hapo. Hapo ndiye kuvivuia. Kimbidi, a Viusasa original. Catch this new episode on Viusasa. God doesn't forget us. He sends us His love. They took my saddle in Houston, broke my leg in Santa Fe. I lost my wife and a girlfriend. Victory Gardens Kitengela area iharĩrĩirio nĩ Optiven no broti nini digaru o wale a ciringi 379 nĩ tũragũcokeria 6,000 irĩ ta cashback tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Todo Dagmalans, we promise we deliver. Konewe oigithetie na izwe Makutano Phase 1, Victory Gardens, Ushindi Gardens, Kangundo Road, Matuna Malindi. Title deed, Nenyumu. Mwere Nyamach, Gera Title. Rere Dagma, Mena Mega. Title issuance na site visit. Ne Makutano Prime Gardens Phase 2. Okana moigithia murata, muthenyo oyo kwena afaya buroti. Transport na launch ne free.
Morathimo 0740 888 Kana 0740 888 222. Dogmalers, we promise we deliver. Neguo Shienetikana Korea Dagba Makana title Wadiku. Selena, don't get puzzled. She's my twin. I shine your toilet and I bathroom. So, is your bathroom clean? Yes! Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Blue For the toilet. and red For the bathroom. Harpic bathroom and toilet cleaner cleans and kills 99.9% of germs and viruses. Ene gekeno kinene atia ukira andu magoka gwaku mahingure nyumba yaku ya guikara otuikite radio riu kiroto giaku nigigukinyanira wagura burotina Westeel Shelters Limited mena buroti mwena wa Thika o haha weteithie cia muigana wa 40 by 80 na marakwenderia na thogora wa 550 guku bara ne njaga kwina mai thitima thibitari mashukuru na makanitha buroti ici ciena ready title deeds na kuona buroti ici no o muthenya hatari marihi tuhorere thimu namba 0727 200 100 kana utucerere wabici-inĩ citũ Ruiru Town Gituamba Plaza 3rd floor room number L20 Westeel Shelters Limited muciĩ waku wa wĩigithia ũtarĩ no cuke. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Migunda ndithiraga nigoro igiaga na riu turakurehera Joska Heritage Gardens guku ni Kagudo Road mugunda turakwenderia 500 na ona urute deposit ya 200 icio ingi urihi orokahora. Mugunda uyu we ndagika 10 tu kuma Joska 50 by 100 na ni kundu kwina mai na thitima na kuihurite andu. Tucerere wabici-inĩ citũ Gatkim Complex kana uturire thimu 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Maria tukuharĩirie inoro thaa ithatu. The LGBTQ agenda is not a priority for Kenyans at this time. Na nĩ njũre megwĩka rĩu mekwanjia kuga ithuĩ tĩ nĩ ithuĩ minority nĩ ithuĩ andũ arĩa anini mũno. Atongoria kanitha kũruta igoti itũgĩru mahĩtia nĩ kũhĩtũkia itua rĩkoniĩ ikundi cia andũ a hũra ũmwe. Watu wanapiga hatua ya kwenda mbele. Hatuwezi kuwa tunapanga mambo ya maandamano, wengine wakipanga mambo ya kupiga hatua ya kwenda mbele. President Ruto na atongoria angĩ kũmenereria mĩcemanio ya ateti a ũregani makiuga nĩ ya gũte mahinda. Nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe teke sitarudi nyuma. Raila Odinga na mbũtũ ya Azimio kuga matikũnoga nĩ gũtetera mũingĩ nginya thogora wa mũtũrĩre ũgacoka thĩ. Na andũ milioni 5.4 nĩ mekũgũmĩrwo nĩ ng'aragu gatagatĩ ka mweri wa gatatũ na wa gatandatũ. Very good. Hemu dorado mera SMS aishuma kanjira atiri. Rukoro albunge cio aitumoka makarĩrĩrio ũhoro wa kahũa iria macani indo cia maundu serious no ti uhoro wa Azimio na Kenya Kwanza kungĩkorwo gwĩ kwega mũno na by then ndetikania nake he andũ magono kumove makambiria kwaria issues rero nĩ karo wa nyina wa mbese twina reka 10 na issue 10 ndenda tucikae maundu matatu wa mbere tutirihe ndereti ya Nairobi Coffee Exchange coke twarie uhoro wa taxes reke nguhe Nairobi Coffee Exchange njurie DMM uhoro wa taxes okay nyanjĩrĩria rĩnie njĩrĩria rĩwe wa mbere nĩ ngwenda hoe andũ arĩa maratuona kamweke ga gutuhe benefit of doubt matuĩtĩkie ati we mean well and we are genuine
we mean well for the coffee farmer. He mundu ajira atirire by the abunge acio ri ni nona cartels io marario uhoro wacio ni cio maragaria gwethana nacio guo nigetha nao maingire mix-ini mahutie kindu amwe itu ni tuikaine tutiendaga raini cio. Very good. Riu ri kirege tumajuge tuheo benefit of doubt ni tondu hari kirima kirambitwo kinene ni minister wa tene wa Gigasa kirathiikite murimi wa kahua ndakano ni utheri iguru rigie thuguri ya kahua gake. Kirima kiu ni watho warehirwo ni Munya. Tutigitie mieri eri bunge ya 12 tuthie campaigns. Akirehe watho na githuri kiari kinene muno ahetwo support na backup kuma State House. Akirehe watho wetagwo Crop General Regulations 2022 on coffee. Watho cio wekirire kihingo ukihingiriria mundu wothe wari na marua makwendia kahua karemi kuria Nairobi Coffee Exchange. Ugitikirio kambuni ta 4 kana 5 itwike nicio ciena monopoly ya kwendagia kahua. Na kambuni icio 4 kana 5 ri ni ikonainie kuringana na uria cienene na ene mendugu magithondeka karafu kandu. Karafu kau kandu ri matigiciraga makera na kahua gatigukiria $200 makira mona nigeno hanini makongerera $50 iguru. Riu kire kiratumite tuthie kuria Nairobi Coffee Exchange ni turenda kumenya guthiaga atia na tondu tutiri andu akegu ri hari uria turonire na icio kimi ni tukwaria kahinda gakinya kuria bunge hetu maundu tugwika in the immediate ni gutigirira atiriri Nairobi Coffee Exchange ni turenda kumenya mwene no tondu thirikari ndiri na share onemwe. Gutire hindi tungihokera kambuni ya mundu kiumbe kana ya andu kiumbe. Niwe mwene kambuni ino iratuhe platform na software na digital platform ya kwendia kahua na wewe muguri wa kahua kau. Back end ya system ino ri ni atia wikaga tutoi. Ni atia wikaga ugatunya murimi $2 o gunia. Nikio ndoiga tuheo benefit of doubt. Tondu hari undu tugwika nigetha tutigirire thirikari ina total control thini wa Nairobi Coffee Exchange. Number 2, thuguri ya kahua kuringana na watho uria turanarire ucio warehetwo ni Munya wikirima. Watho ucio ni turanyitanire twita bunge kuri aria makuragia kahua na aria matakuragia kahua. For the first time the National Assembly of Kenya stood for the farmer. Turanal kana turagithia kiene watho ucio na turautuga hatire. Kwoguo turacokire watho uria wari kuo wa 2019 wa gwitikiria mundu wina license ya guthie kwendia kahua kuria thuguri-ini ya kahua athiendie kahua. Uguo ni ta kuga atiriri my brother. Union iria ciothe cirari na marua mahetwo hau kabere cia guthi kwendia kahua ta Meru Union, Machakos Union, Kipkelion Union na union ingi ta Mount Elgon. Riu no mathie mendie kahua karemi direct. Uguo ni kuga atia? Uguo ni kuga mbeca cia murimi ciendio githii kiria kiene kahua riu no gitumirwo mbeca direct. Kana yo society no itumirwo mbeca direct. Ni muguri. Okay. Union hatire handu ari hutanagia na mbeca cia murimi aretagirira kahua kagurwo ni baya. Baya kanengerwo account yake ro ikira mbeca cia arimi aya account ini yao. Nikio ndiroiga tuheo benefit of doubt tondu kwina mwihoko. Taxes DMM. Taxes bwana gacuriri. Taxes ni no metagwo magoti. Thini wa wendia wa kahua kuria Nairobi Coffee Exchange. Tiga kahua karia kaguragwo gagwikirwo value addition guku kau no kyo gakoragwo na tax. Karia gakwendia jari gatire igoti karihagirwo. No yo tuire ahenagia murimi ate mbeca ciake ciagaga ni undu wa igoti riria arihaga. Tiga kahua karia karekwo value addition guku bururi-ini ni mundu witagwo roaster. Kahua gaka kage gatire na igoti. Igoti riri ringi riu reke twire murimi rikoragwo ririki. Wathie kuria gwitu Nyeriri githii gitagwo Thaya ri cooperative ri ni mari githii kiao mill yao. Na ni wene kahua kuma migunda. No makerwo nigetha mukorwo na githii gikiri no nginya murihe license iri na goro
mũrĩhe Nairobi. Marĩkia gũthĩa kahũa gaka rĩ, makerwo no nginya mũcarie mũndũ ũngĩ wĩtagwo marketer mũmũrĩhe nĩgetha atware kahũa kanyu thoko. Na mũkerwo mũngĩenda gwĩtwarĩra kahũa kanyu thoko rĩ, mũrĩhe guarantee ya bengi ya $100 million. Nĩ niĩ mwene kahũa Gacũrĩ, nĩ niĩ ndĩretwarĩra thoko, ũranjĩtia guarantee ya gwĩka atĩa kahũa gakwa, ndĩra guarantee ũ, na guarantee ĩno rĩ ti ya mbeca cia Kenya, nĩ cia $1 million. $1 million. Icio nĩ ta milioni 126 or thereabout cia Kenya. Mbeca cia Kenya. Ona tũngĩcokanĩrĩria nĩ andũ aigana mangĩabodi mbeca ici. Kũrĩa gwitũ rĩ, gĩthĩi gitũ gĩtagwo Kĩhuyo Coffee Factory, tuoe gĩthĩi gĩa Kĩhuyo, tuoe mĩgũnda kũrĩa tũhandĩte kahũa, twendie hamwe na kahũa na gĩthĩi, tũtingĩkinyia mbeca iria. Kiu nikio kirima kiria njugire. Kiu nikio kirima kiria gĩkĩrĩtwo nĩ minister. Turerwo atĩrĩrĩ, mũrĩmi nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũrĩ na kĩndũ gĩtagwo direct sale, no wendie kahũa, no gacoka ngagwĩkĩrĩra kĩrĩma ũtangĩthengia no ũtangĩtamba. Nikio wigire ndagĩta kĩrĩma. Ona nĩ wetĩkĩra nĩ kĩrĩma. Maũndũ mama mwere no regulations ici cikĩrehagwo mbunge, maũndũ mama mahĩtũkagĩrio mbunge. Ngwĩciria nĩkĩo ũkĩrĩ na bata gũkorwo na mbunge maragĩkia maitho makona maũndũ maingĩ. Nĩkĩo caucus ĩno itũ ĩrateithia tondũ nĩ tũrahota gũcemania tũkĩrana haha hoko ũũ. Ta rĩu next week Wednesday nĩ tũbangĩte mũcemanio na ambunge othe arĩa moimĩte kũrĩa gũkũragio kahũa, members ya caucus, na tũrathiĩ gũcira tondũ rĩu nĩ tũragithirie kĩene watho ũrĩa warehirwo nĩ Munya kĩa hinyarĩ. Na mũrĩmi wa kahũa nĩ arenda thogora mwega kũrĩa auction rĩ, tũgwĩka atĩa, nĩ watho ũrĩkũ tũkũriũkia, nĩ sessional paper tũkwandĩka nĩ coffee bill ĩngĩ tũkũrehe ya 2023 kana nĩ atĩa tũgwĩka. Nĩkĩo tũracemania Wednesday, chair wao nĩ manjũrĩtie twĩke mũcemanio nĩgetha tũcire. Koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa maratwĩrorera atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ niĩ ngĩkũria mboga ciakwa gwakwa mũgũnda we Francis ngũnengere mboga ciakwa na ikunia, ngwĩra thiĩ thoko harĩa ĩtagwo Kĩgumo ũnyenderie mboga, na ũthiĩ wendie mboga wega biũ, na wendie na ihenya mũno tondũ na kũrĩa thũgũrĩ ya kahũa ndĩrondia kahũa kagũragwo na ihenya mũno. In 15 minutes buyers makao magũrĩte. No twacemania ngũrie Gacũrĩ, wendirie mboga ciakwa mbeca cigana? Ũnjĩre ndũĩ. Atĩ ndũĩ, na nĩ wenengerire mboga ciakwa thiĩ ũkendie. Ũguo nĩguo gũkoretwo gũgĩkwo harĩ arĩmi a kahũa. Arĩmi maneaga mũndũ kahũa mathi menderio kahũa kao, no mũndũ ũcio ndacokaga kũrĩ arĩmi kũmera ndĩrendirie mbeca cigana ona. In fact, na niĩ haha nĩ ngwenda nguo wega biũ tondũ nĩ mũnjũĩ njaragia ma na ndihenanagia. Nĩ kũrĩ arĩmi, nĩ andũ matrustĩtwo nĩ arĩmi makanengerwo kahũa, magathi magakendia, riboti ya thũgũrĩ ĩrĩa mũgũri agũrire nayo rĩ, magaikara kompyuta-inĩ cia wabici, magacenjia, makadokta o ikonia makaruta $5, 10, na ndĩrari ũguo ndĩna ũira mũndũ kwenda kũndwara igoti-inĩ andũ arĩa oro rĩu ndute ũira. Tiga ũguo Gacũrĩ, watho ũrauga atĩrĩrĩ, auction-inĩ ĩrĩa rĩ, mũrĩmi ũke auge kahũa gaka gakwa ndĩrenda $200. Kwaga mũgũri ũgũkinyia $200 rĩ, kahũa kau keherio thoko, gakarehwo thoko ya kiumia kĩrĩa kĩngĩ. No rĩu ũmũthĩ rĩ, karekwo gakerwo atĩrĩrĩ, kahũa kau gatanakinyia thogora ũrĩa mũrĩmi akwendaga rĩ, reserve price, gakambĩrĩria gũikũrũkio nginya mũndũ ũrĩa ũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, ariuga rĩu gagakinya hau nĩ ngũgũra, gagatuĩka nĩ noted. Ũguo mũrĩmi akerwo kahũa gaku thoko rĩ, ĩno nĩyo bei ĩrĩa yoneki, nĩ ũkwenda kana ndũkwenda. No kabatiĩ kweherio thoko, gagacokio kiumia kĩrĩa kĩngĩ, tondũ no gũkorwo agũri arĩa mararĩ thoko kiumia gĩkĩ rĩ, tio magakorwo kiumia kĩrĩa kĩngĩ, na no gũkorwo thoko arĩa mauma gũkũ rĩ, ng'ombe ĩrĩa makwendaga rĩ, matikwendaga noruo. In other words, rĩu mũrĩmi wa kahũa arekwo atĩrĩrĩ Gacũrĩ, akarĩithia ndume yanora na yakinyia kiro rĩ, akanengera mwene mbucĩri, mwene mbucĩri agathiĩ agathĩnja na akendia nyama. Arĩkia kwendia rĩ, agoka akera mũrĩmi, ici nĩcio mbeca iria ng'ombe yaku ĩroimire. Okĩrĩa arĩ mũnene kĩo arĩa okĩrĩa arĩ mũnene. Mheshimiwa, higa direct ino nĩgetha tuinuke Karo Raiga, masaa imekwisha. Masaa imekwisha, lakini direct cia kahũa itingĩthirĩra gũkũ. Na no nyende mũtũheage kamweke tũgoka kwaria tondũ reke ngwĩre
angikorwo ma nĩ tũkwenda gũteithia mũndũ wa kĩrĩma mũndũ wa kĩrĩma gũtirĩ kĩndũ tũngĩmũteithĩria nakĩo tũtangĩmũhe hinya wa kahũa hinya wa iria na hinya wa macani he mũndũ roria atĩrĩrĩ ha mheshimiwa atĩ factory iria igirĩtio kuma society-inĩ ikerwo no mwaka mũikare society-inĩ no kĩa hinya rĩu hau nĩho rĩu ũhoro rĩ ngwĩrire mũici thũ ya mũrĩmi rĩ wa mbere rĩ nĩ society thũ ya mũrĩmi wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo afa afa ĩno yathondekirwo kwa ministry ya Girigaca ũcio nĩ thũ ya mũrĩmi wa kahũa kabisa. In fact gutire handu afa erugamaga na murimi erugamaga na players agi in the industry but not the farmer na afa ni weredia kahua na ni kwenda gutangatha haha murimi wothe wa kahua uratuigua na uratwirorera thie githei-ini giaku wetie report ya sero ya kahua kanyu kuma Nairobi Coffee Exchange umenye kahua kanyu double A kana C kana B kahua grade yanyu yendirio mbeca cigana kuria auction nigetha mucoke mwanje gutara mathabu na thutha tiga guikaraga uguo wetereire wiru atiritie kwandikwo board-ini na ndunamenya ni atia gwathie na mbere nake marketa wothe uratuigua okorwo ni ukwenda tuiguithanirie tuthie rugendo rumwe maratathi ma thuguri maria mendio kahua ni manengerwo murimi not society ti management committee ya society tondu management committee ya society maheo maratathi mayo Francis matitwaragira arimi tondu ona no marutaga njahirira twi hamwe. Number 2 Nairobi Coffee Exchange no twende etuike mutambo mwaraganu ate Inoro TV no maingagire system-ini yo magatumurikira ha TV-ini uria thuguri ya kahua gutwarithagio na Toria Nairobi Stock Exchange ikago. Thank you very much. Haya riuri gushe kamuiso rekei murimi tondu ni twageire kindu gitagwo digital murimi onake etikirio aingagire thuguri iyo ya Nairobi Coffee Exchange akerorera toria nie ndina shares cia Safaricom kana cia Kenya Power ndiroragiro ria shares ciakwa cirendio wa muiso fio no muhaka thirikari etekire ku invest thĩinĩ wa sector ya kahua na security tutingĩtuĩka atĩ thigari citũraga mabengi-inĩ irangĩrĩte mbia na mĩcinga kahua gaitũ gakĩiywo ithĩ-inĩ ndona andũ aingĩ makĩũria mũno ũhoro wa thirikari nĩ tũhe sector ya kũrangĩra kahua na thirikari invest ndikae gũtũma thigari thikarĩhwo nĩ ithĩi gũtitũra mbeca ithĩ-inĩ o ũrĩa maheaga mabengi thigari na makahe mathibitari thigari makahe bodyguards aheshimiwa Tagathoni thigari ithei cia kahua tondu tuiga ni exchange number 1 ya guturehera itagwo tu foreign exchange number 1 ni kahua hari crops thirikari ni etekire invest na security ya ithei cia kahua na githii kiu ri kirabatara thigari o mieri 3 hari mwaka hindi no enge gutire kahua githii riria gwi kahua githii o mieri 3 ndimucokerie ngatho muno he muthuri wetagwo Leonard Jau wa Tacos Garage kuria cio Kimau aranjira mungithii na mbere uguo muthiete wega ri mena mundu wetagwo Sara Kimani anga no mahinge ngere ciao mambirie gukuria kahua maybe reke tweterere tuone athungu mauga the taste of the pudding is in the eating ondu mau mothe mauga mugwika reke twambe tuone muona mahingare maybe ndahota kugura kamugunda ngurie kahua na andu matatu agithunguri maroiga atiriri ni marakenio ni Inoro tondu ria ndari haha ri mwanjitete kiroko guku kunegena ni undu wa ndanegenete ni undu wa matatu citu kuingatwo Nairobi o haria kaka ni maranjira atiriri Inoro riture tondu ria ndokire haha ngiaria uhoro wa matatu icio ni iraingatwo na deputy president akiingirira mwanake wa Nairobi ni aronekana ni arahorahoririe kidogo na biashara ni rathie na mbere very good na andu maandamano mumere maandamane na matikahutia icio citu uguthiete wega muno no riu ri riu no wambia guthukia riu uguthiete wega muno na niguo muthe ngugite na tutire handu turario teti ona kanini reke areke kanini tu reke areke bururi uyu ri turi ahoi ngai kana turi itheramu kana turi akristiano magoti maitu matigatume bururi witu utuike Sodom na Gomora magoti maitu na majaji aitu matigatume bururi witu utuike Sodom na Gomora
niturikia idereti nimucokerie ngatho muno mheshimiwa Gathoni wa Mucomba ni mubunge wa kuria Githunguri na mheshimiwa DMM ni mubunge wa kuria Nyeri town ni macira dereti ne muno ya kahua riu wega mugira ha king'ang'a-ini na maundu mothe maiga riu me on record thutha wa mieri ta ingi iri itatu tukameto hatumoria alafu mukasema nini imefanyika tondu riu kusema na kutenda riu mauga tugacoka tukamoria kana nimeka mugia na kiumia kiega tukutane Jumapili na kiumia hiki giothe turorera na maundu megoko mahana lero ndimugeithie muno ni Father Charles Wairagwa kuma kuria na Rumoro Paris na mukulino number 1 Zakare Wadaro ndimucokerie ngatho tucemanie rucio Eye of the Writer na Nyox Wakata na Jesio Ege. In the meantime, Mungu awabariki sana. Asante.